thire kama Mungu amekuwa amekawia. Reke Jabezu nĩacokerio mahoya Lakini Jabezu alirudishwa maombi yake. Tondũ marĩ ngwatanĩro na Ngai. Kwa sababu alikuwa ushirika na Mungu. Ũngĩthoma karũgano ka Jabezu hau rũgongo. Ukiangalia habari ya Jabezu hapo juu. No wone rĩtwa Jabezu arĩa umĩte. No wone rĩtwa Jabezu arĩa umĩte. Unaweza kuona vile Jabezu ilikuwa inamaanisha ama ilikuwa imetoka. Nyinamũgũre atwĩraga mama Mugure huwa anatuambia hivi. Rĩtwa Jabezu. Jina Jabezu. Nĩ rĩtwa rĩminaga mathĩna. Ni jina ambalo lilikuwa na aciarĩtwo na mathĩna. Alikuwa na taabu. No we nĩ arũgamirie. Lakini alisimamisha. Rĩtwa rĩu rĩake rĩ. Hilo jina lake. Rĩarĩ negative. Lilikuwa kinyume. No akĩaria positive. Akaongea kinyume. Akĩaria kĩa Mwathani atĩrĩrĩ. Akaambia Mungu. Mathĩna marĩa ndaciarirwo namo rĩ. Wale matatizo ambayo nilizaliwa nayo. Marojeherera. Yaondoke. Maũndũ marĩa ndarĩ namo rĩ. Yale mambo ambayo mathĩna marĩa maitũ magereire rĩ. Matatizo ambayo nilikuwa marohera. Yanaweza kutoka. Na nĩrĩo arũgamirie ihoya. Ndiposa akasimamisha ombi. Akĩra Mwathani. Akaambia Mungu. Njarameria mĩhaka. Panulie. Njarameria mĩhaka. Panulie. Gũtirathi cama-inĩ atĩrĩrĩ. Haijalishi. We mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Siku ya leo. Ũrenda mũhaka waku ũkinye ha. Unataka upanulie. Nĩ mathĩna marĩkũ? Matatizo gani? Marĩa wĩ namo. Ũrenda Ngai akwehererie. Unataka uondolewe. Ndenda ũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Siku ya leo. Ĩra Mwathani atĩrĩrĩ. Ya Mungu. Ũnjarameria mĩhaka. Panulie. Njarameria mĩhaka. Teheragĩria maũndũ marĩa mangĩtũma ndeganwo na uge waku. Niondolee yale ambayo anaweza kuondoa katika jina lako. Reke guoko gwaku. Hebu mkono wako. Gũkoragwo kũrĩ igũrũ rĩakwa. Juu yangu. Mwathani agocwo. Ndenda gũkwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũgereire maũndũ-inĩ maingĩ. Tumepitia mambo mengi. Nginya bũrũri nĩũgereire maũndũ maingĩ. Kũrĩa kunyarĩra kuma rĩrĩa waciarirwo. Mpaka siku ulizaliwa. No Ngai wa mũthenya wa ũmũthĩ. Lakini siku ya leo. Nĩaroka gũkwĩra atĩrĩrĩ. Anakuja kutuambia. Nĩaiguĩte mahoya maku. Amesikia maombi yako. Na nĩagũgũcokeria. Na atakujibu. O ũrĩa acokeirie Jabezu. Kama vile alirudia. Augaga atĩrĩrĩ. Anasema hivi. Gatagatĩ ka John 16:24. John katika Yohana 16. Ati kĩrĩa mũkahoya rĩ. Kile ambacho utaomba. Nĩngamũhe. Nitawapea. Mũngĩkahoya na rĩtwa rĩakwa rĩ. Mũngĩkahoya na rĩtwa rĩakwa rĩ. Katika jina langu. Nĩngamũigua. Nitawapatia. Na nĩngamũhe. Na nitawapatia. Na mũwe tũthomere kiugo kĩu. Mama Mugure kusoma hilo neno. John 16:4. Yohana 16 mstari wa 24. Mwathani agocwo. Anapewa sifa. Tũrerwo atĩrĩrĩ. Tunaambiwa hivi. Atĩ tuhoyage. Tuombe. Tutuhoyaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hatuombi wakati mwingine. No ũmũthĩ. Lakini leo. Tũrahoya. Tunaomba. Kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru agũtwĩra. Kulingana na vile Roho Mtakatifu anatuambia. Tũkĩgwetaga rĩtwa rĩu rĩ hinya. Tukitamka hilo neno ambalo liko na nguvu. Rĩtwa rĩu nĩ ũhonio. Jina hiyo liko na uponyaji. Koguo nĩ ithuĩ tũregaga kũhoya na ũrĩa kwagĩrĩire. Kwa hivyo ni sisi tunakataa kuomba vile ipasavyo. Twende kũmwĩra atĩrĩrĩ. Tunakataa kuambia siku ya leo. Tuhoyage na rĩtwa rĩa Jesũ. Tuombaye na jina la Yesu. Tukiugaga atĩrĩrĩ. Tukisema hivi. Makamũharikanĩrĩ. Mwalimonere maandiko katika fungu hili uwaga atĩrĩrĩ inasema hivi. Ngai nĩarathimanaga. Mungu anabariki. Nĩakinyanagĩria. Anatimisha. Nĩakũhingũra ndirica cia igũrũ. Atafungua dirisha za mbinguni. No akĩhingũra ndirica icio cia igũrũ rĩ. Lakini akifungua dirisha hizo za mbinguni. No kinya ũkorwo na ũtĩte maathani make. Lakini wewe ukiwa umetii. No kinya ũkorwo wĩrutagĩra. Ukiwa umejitolea. Nĩtũhĩtagia kũmwe. Tunakosea mahali pengine. Tondũ ndingĩkorwo atĩ thia o gwa baba gwĩtia kumwira tondũ wendia gĩtũngũrũ rĩ. Huwezi kwenda tu kwa baba kwa sababu ameuza kitunguu. Ukamwĩra baba nengera kĩndũ kĩnini. Baba nipatie kitu fulani. No kinya ũthiĩ na kaũndũ. Lakini uende na jambo. Ũthiĩ na shopping. Uende na kitu shopping. Nĩgetha ũmũkenie. Ili umfariji. Nĩgetha agũtegere matũ. Ili akutegee masikio. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu tũtwĩtagia kũmwe. Kwa hivyo sisi tunakosea. Na no gũtwaragia wa ĩrĩ. Na ndipo tukutoa somea chupi. Sisi tunakuwa tu tunalalamika. Ndio tukoraga tu tukinalamika. Tunamwambia Mungu hivi. Tunaga gayo. Mungu nitendea hivi. Na ite kirao. Ulitendea Waweru. Ni waje kiweke ila Waweru. Huku nitendea mimi. Waje ile. Ulimfanyia hivi. Wamweke ile. Ulimpea mifugo. Wamhaije. Mimi huku nipa. Lakini wakati ulimpea. Leo ya waheiro. Alijitolea. Isitege 10.
alitoa fungu la 10. Leo tege cunjĩ ya 10. Alitoa fungu la 10. Koguo rĩ, Kwa hivyo tukihoya rĩ, kwa hivyo tunapoona ona ithuĩ rĩ, hata na sisi nĩtũkoragwo na mahĩtia, tunakuwa na shida. tondũ nĩtũrenda Tunataka no tũtiheanaga. lakini hatupeana. Nĩwenda kũrathimwo Tunataka kubarikiwa no tũheanaga. lakini upatiane. Ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũkĩhoyaga rĩ, Hata ukiomba cokagĩria Ngai ngatho. shukuru Mungu shukrani. Kana nĩ aciagwĩkĩire, Kama vile amekutendea mũcokerie ngatho. mshukuru. Ririkana kawega na gwĩkĩra. Shukuru kwa jambo amekufanyia. Ririkana Kumbuka tũrĩ thibitarĩ. hauko hospitalini. Koguo rĩrĩa tũkũhoya, Kwa hivyo tunapoomba tũkahoyaga tũkĩmenyaga ona ithuĩ tũkwamba gũcokia ngatho, huwa tunarudishia Mungu shukrani. nĩgetha rĩ, Ili kwanza Ngai ona twamũhoya gĩkĩ rĩ, hata tukimwomba hili nĩarĩ tũkiragĩrĩria. anatuvumilia Ta rĩu rĩrĩa Sulaimani amũhoire, kama vile Suleimani aliomba. Sulaimani amũhoire ũũgĩ, Aliomba hekima, no ũũgĩ rĩ, lakini hiyo hekima wokire na maũndũ maingĩ. ilikuja na mambo mengi. Tũiguaga ũtonga ũrĩa Sulaimani aheirwo, Ule utajiri ambayo Suleimani alipatiwa, aheirwo nginya thahabu. Thahabu ciaihũrire ikũmbĩ. hata dhahabu zake zilikuwa katika gara. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ nginya nĩ thahabu, Siku ya leo hata hakuna mtu ambaye ako na dhahabu, gũtirĩ mũndũ wĩ betha. hakuna hata Mungu ako na fedha. Kwenda tũrũgamie hoya mũthenya wa ũmũthĩ, Ningependa tusimamishe ombi siku ya leo, kwĩra Mwathani atĩrĩrĩ, tuambie Mungu siku ya leo atũhe ũũgĩ, atupatie hekima, ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, hekima ambayo inatokana kutoka kwa Mungu. tondũ angĩhe ũũgĩ Kwa hivyo akupatia hekima nĩakũnjĩka gĩthũngũ update, na atakupatisha viwango kingine, nĩakũhe maũndũ maku wa update, na atakupatia mambo ambayo ya kukupatia kiwango nginya kingine. angĩruta biacara Hata ukitoa biashara nĩkũhũthĩra, hata utatumia, tondũ nĩahete ũũgĩ. kwa sababu anakupatia hekima. Ta rĩu tũngĩthoma rũgano rũu rwa Solomon, 2 Chronicle 18:12. Tukisoma hiyo habari ya Suleimani kupitia kitabu cha Nyakati wa Pili, nĩtũkũigua tunasikia hivi maũndũ marĩa Solomoni ahoire, mambo ambayo Solomon aliomba. ahoire ũũgĩ, Aliomba tu hekima, no nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, lakini Mungu akamwambia hivi, kũrĩ maũndũ ũtakũhoete, kuna mambo ambayo huko umeomba, no nĩngũkũhe lakini nitakupatia marĩa makuĩtwo nĩ ũũgĩ. ile ambayo yamekushirikishwa na huu hekima. Ngwenda kũmwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Nakuambia siku ya leo ũũgĩ rĩ, hekima ũkuĩte maũndũ maingĩ, umebeba mambo mengi, ũũgĩ nĩ ũkuĩte irathimo. umebeba baraka nyingi. Ta tũthomere jina mũgũre Tukaweza kusoma wa 2 Chronicle 18:12. Na